Maita maingĩ airĩtu anini a thukuru wa thĩ wa mĩaka 18 nĩ mekoraga makĩoha nda na namba nene yao matiganagĩria mathomo mao magĩa ciana. Amwe ao matwĩrĩte matiganagĩria mathomo nĩ kwaga wĩki, kũremererwo nĩ mũtũrĩre na nginya kwaga mũndũ mangĩtigĩra ciana magĩthoma. Nikakaa for few months, for few weeks. After that nika back, wakani accept naamkanga around 6 na prepare mtoto wangu, nambebea nguo za kuchange like diapers, longi kadhaa. No thukuru ũtarĩ wa gĩthirikari wa 360 Climate Institute ũrĩa ũkoragwo Mathioya nĩ ũhete kanya airĩtu ta aya na arĩa mangĩenda gũthoma kothi cia moko marĩ ona ciana ciao. Asubuhi mzazi akikuja na mtoto wake mwanafunzi, I usually take the kid nakaa na wao hapa kwa daycare. It's a very comfortable place. I usually feed them, na masaa zingine kama mtoto ni mdogo, mwanafunzi saa zingine anatoka kwa class, anakuja ananyonyesha mtoto. When I got a kid, if not for the Chamama baby creche, I would be at home. I wouldn't have a chance to work. But because of how she has equipped us, now I can be able to continue with my career as I continue growing with my baby. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ arĩa mambĩrĩirie rũhonge rwa kũramata ciana nini maugĩte marenda kũhe mweke wa airĩtu ta aya arĩa marenda kũhingia kĩroto kĩao kĩa mathomo. When we started the institution, we did not anticipate that the young mothers, teenage mothers, would want to come for training, but they don't have anyone to take care of the children as they do the training, and they cannot afford the nannies themselves. And so from this year, this cohort, we have created a little space for the babies. Why the Chamama daycare baby creche? One, early parenthood is not the end of one's dreams. And we are encouraging the very many young teenage mothers out there to really know that even if you have become a parent early in life, the most important thing is that it gives you a new responsibility of parenthood, but it does not end your dream in terms of pursuing your skills and living your life and achieving your dreams. Arĩa magĩte na kanya gaka nĩ matarĩirie ũrĩa marathĩnĩkaga na ũrĩa macoketie mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.